tware iguru watitoya utongorie tekio matine kunungoya wikeno watitoya utongorie. Hallelujah. Chezea Bwana. Atenie diada hotwarana babanaga diana igoya akoro inje ne mwenda diada matine matijoya udogorie na etejo matine kodogoya wekeno matijoya udogorie dakinga kuoga kenaga uroga kumatine tondo igo kwena utheri kwena rama tuara matijoya udogorie na etekio matine kodogoya wekeno matijoya udogorie. Hallelujah. Chezea Bwana. Nidakinya kuoga kenaga akeuroka kumatine tondo igo kwena utheri kwena rama turakwo matijoya udogorie na etekio matine kodogoya wekeno matijoya udogorie. Moyo didanganagia tondo mojeteri moyo naigira onaria moyo kependa tondo livyo naigira onaria moyo kependa tondo livyo nadaida mwana Yesu nadai wasaruo nadamenya kona toda makito de wakinya nadamenya kona toda makito de wakinya. Hallelujah. Ruka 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 ruka. Kuamba ege kuru konyareru nae amoro anatare sisio nae amoro anatare sisio nate ida mwana Yesu nada iwato awo nada menya kona tela makito ne akinya nada menya kona tela makito ne akinya. Hallelujah. Rukia Bwana. Takueria motewa moyo dio irone nayo mwike nade matunda mamwoyo marani derira idia nade matunda mamwoyo marani derira idia nade ida mwana Yesu nadai wasaruo nadamenya kona toda makito ne wakinya nadamenya kona toda makito ne wakinya makone makeo odio amagani Yesu nagwo kone uka iya Yesu koyo kwa nagwo kone uka iya Yesu koyo kwa ida mwana Yesu nadai wasaruo nadamenya kona toda makito ne wakinya nadamenya kona toda makito idadiole nikonyenda one wade inaga eyine amogamaki one aojeda muno nawe tude osare one wade inaga eyine amogamaki one aojeda muno nawe tude osare. Hallelujah. Chezea Bwana.
wacindire nĩ waithire muoyo ũkĩũtua matigari nĩgetha kũgocithagire ndĩkũgocaga rũcinĩ ngakũinĩra kũmĩaraho ona riũa rĩthũa ona ũtukũ thĩinĩ ithuothe nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa nyenda mũno no tu ndĩhocaga nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa nyenda mũno no tu ndĩhocaga nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa nyenda mũno no tu ndĩhocaga nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa nyenda mũno nowe tu ndĩhocaga. Hallelujah. Ukorwo wi hau na wina thina wowothe, thina uria wothe ungikorwo ri naguo, kana ni murimu, kama ni magonjwa, kana ni muci gukorwo wina thina, kama ni ndoa kuwa na shida, kana niki urenda, ama jambo lolote ambalo unataka, turagukaribisha altar-ini, tunakualika mahali nigetha tuhoe hamwe nawe ili tukaweze kuomba pamoja nawe. Waku wina thina, kama familia yako iko na shida, kana biashara yaku ina thina, ama ni biashara iko na shida, tugetikire turiki umuthi utaugirwo kiugo kia Ngai, usikubali tukaweze kuondoka kama tujanana na nigetha muturire waku ugaruruke, ili maisha yako yabadilike, tondu ndumiriri ya mutharaba, kwa sababu habari ya msalaba hari andu aria maramenya ni kuhonokio marahonokio, kwa wale ambao watu wanajua ni kuokolewa na kuokolewa. Ucio niguo hinya wa Ngai, hiyo ndio nguvu ya Bwana. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, jina la Bwana litukuzwe. Okorwo nĩkĩ kana kĩ kĩragũthĩnia, kama ni jambo lolote linakusumbua, kũrĩ mũndũ gũtigĩte mũciĩ mũrwaru, maybe kuna mtu uliwacha katika boma, wĩtĩkie handũ hake na Jesu akũringĩre kĩama, ndio uamini kwa niaba yake. kũrĩ mũndũ gũtigĩte mũciĩ waku nĩ mũthũku, kuna mtu uliwacha katika boma na iko na shida, thakame ya Jesu ũkaoha haha mũtharaba-inĩ, ukija hapa katika msalabani, mũtharaba-inĩ wa Jesu, katika msalaba wa Yesu Kristo, mũndũ no akwĩre atĩ agatiga gũthiĩ, mtu anaweza kuambia usiende, no harĩ ithuĩ bali kwa sisi ambayo tumejua Yesu, ucio nĩguo hinya wa Ngai, hiyo ndio nguvu yetu. ithuĩ tũĩ ũhoro wa mũtharaba, sisi ambayo tunajua habari ya msalaba, ucio nĩguo hinya wa Ngai, hiyo ndio nguvu ya Yesu Kristo. Na ninawaita mapasta mothe makuĩrĩrie haha, ninawaita wachungaji wote wakukaribia hapa. We must break every chain, lazima tuvunje kila nira, tondu mumea ule every plant that was not established by our father, kwa sababu pando ambalo lijapandwa ni baba, it must be uprooted, lazima ling'olewe. Ndukuinuka wana uri ugukite, hautarejea nyumbani vile ulikuja, kiu kiraguthinagia ni giguthira, kile ambacho kinakusumbua kana atatu watu wakaribia mahara hapa, kana atatu makuĩrĩria haha, wengine wawili watatu wakaribia mahara hapa, katika dakika 2 tuinĩrwo nyĩmbo igĩrĩ, tuimbe wimbo 2, andũ aya moke ukombo-inĩ, hawa watu wakombolewe, tondu gũkũ tugire atĩrĩrĩ, kwa sababu tulisema huku ruiru ya shaitani aiyĩte, kile shaitani ameiba huku ruiru, whatever the devil have stolen, kile shaitani ameiba huku ruiru, everything the devil has taken away from us, ile yote shaitani ameiba kutoka kwetu, tunaiclaim katika jina la Yesu, tunaitisha, tunairejesha katika jina la Yesu. Pastor Solomon, Pastor Moses, you can come closer here. Wachungaji wakaribia mahala hapa, so that we are ready to praises, kwa sababu tuko tayari kusifu Bwana. We are going to break every chain, tunaenda kuvunja sasa kila nira, and your life will never be the same again, na maisha ya wapendwa hayatarudi kuwa in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu. Unavatoro gwĩtĩkia Jesu mũrũ wa Ngai, unahitajika tu kuamini Yesu Kristo, na nigetha kĩama kĩringĩke, na ndiposa miujiza ikatendeke, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, jina la Bwana likatukuzwe. Hallelujah. Rĩrĩa ndokire ndiakorire mũndũ, na ndeta na ndionire wa kũnjĩtĩka, ũithe na kũrĩ arĩa matamenyire, hĩndĩ ĩrĩa Mwathani wao macereire, nĩ atĩ ndĩraigua Jesũ mũrũ wa Daudi nĩ arahĩtũka, mabata manyu mothe ũmũthĩ no nginya gwĩke kĩũndũ, nĩ atĩ ndĩraigua ndĩrona Jesũ mũrũ wa Daudi nĩ arahĩtũka, mabata manyu mothe ũmũthĩ no nginya gwĩke kĩũndũ, ndĩrĩa ndokire ndiakorire mũndũ, na ndeta na ndionire wa kũnjĩtĩka, ũithe na kũrĩ arĩa
ire ate atero igua Jesu mũrũ wa Daudi nĩahĩtũka mabata manyu mothe ũmũthĩ no nginya wĩkĩke ũndũ arĩa arũaru ũmũthĩ no nginya wĩkĩke ũndũ arĩa mene ũmũthĩ no nginya wĩkĩke ũndũ arĩa ũthire ũmũthĩ no nginya wĩkĩke ũndũ ndĩraigua ndĩrona Jesu mũrũ wa Daudi nĩahĩtũka mabata manyu mothe ũmũthĩ no nginya wĩkĩke ũndũ ndĩrona Jesu mũrũ wa Daudi nĩahĩtũka mabata manyu mothe ũmũthĩ no nginya wĩkĩke ũndũ ũmũthĩ no nginya wĩkĩke ũndũ Jesu witũ nĩokire ũmũthĩ na kũrĩa agera atiga geka wega ahe kũrĩa arĩa arũaru ũtugi wa Jesu ukarimu wa Yesu ũtugi wa magegania ukarimu wa ajabu ũtugi ũtangĩonio nĩ thirikari ukarimu huwezi onekana na serikali glory to God hallelujah ũtugi ũtangĩonio nĩ family yanyu ukarimu ambao huwezi patikana kwa jamii utugi wa Jesu wa magegania ukarimu wa ajabu wa Yesu Kristo na hinya wa Ngai na ndio nguvu ya Bwana hallelujah hallelujah glory to God hallelujah hallelujah twende matetĩkĩtie makinya ndamarerwo atĩ nĩakinyuĩ na niĩ nĩngũhorera harĩ Jesũ nĩathamĩtie kanua yothe ĩrameria rĩothe matetĩkĩtie makinya ndamarerwo atĩ nĩakinyuĩ na niĩ nĩngũhorera harĩ Jesũ horera harĩ Jesũ horera harĩ Jesũ horera Hallelujah. Tuimbe na Ngai. Ona thina ngĩmena ndingĩmaka nĩaregire Jesũ mbere tondũ nĩakũninwo ndingĩmaka ngoro horera harĩ Jesũ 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 itũũra nĩ ithagathage rĩrĩa rĩatheru nawe nĩũkarĩingĩra wotana ũkũmĩrĩria ĩra ngoro harĩ Jesũ horera harĩ Jesũ horera harĩ Jesũ horera harĩ Jesũ horera harĩ Jesũ hallelujah tuindĩrai Ngai ĩthũmbĩ nĩ thagathage ciarĩa theru nawe nĩũkamĩkĩra wahotana roho ũkũmĩrĩria ndũkamake ĩra ngoro horere harĩ Jesũ horera harĩ Jesũ horera harĩ Jesũ horera harĩ Jesũ horera harĩ Jesũ rĩrĩa Jesũ agacoka agĩre managĩ na managĩ nĩ mũhandũ arĩa nakũra ĩmathero tanjata ota yake warie tware gwake arĩa na watheru arĩa nakũra ĩmathero tanjata ota yake warie ndogo maya nakara manaĩ make hallelujah
rĩ tũinũke matu-inĩ kwa Baba. Hallelujah. Yesu Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Yesu Bwana. Hallelujah. Hey. Ruka. Netoka inama tine. Hallelujah. Me tocaron Hallelujah. Toca y a mi matine.
ngemi matine ukaiga ngemi tukaiga ngemi matine augaga atia ukaigaga matine ukaigaga atia Hallelujah. Chezea Bwana. Chezea Bwana. Kaine mwega muno nikiaguga. Kaine mwega muno nikiaguga. Kaine mwega muno nikiaguga. Kaine mwega muno nikwanirira. Kaine mwega muno nikwanirira. Kaine mwega muno nikiaguga. Kaine mwega muno nikiondoiga. Kaine mwega muno nikiondoiga. Kaine mwega muno. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Yoera guoko gwe iguru okoro ni uruga kama unaniona oro mutharaba ni hinya wa Ngai. Je, msalaba ni nguvu. Angĩkorwo hau ũguo na nĩ ũkugaga atĩ ngumĩra ona kwarĩkia kũinwo. Kama huko mahala pale na ulisema utapatia kukimbwa. Gĩkeno ũke nĩgetha niĩ hoe ndĩkie. Kuna wakati mzuri uje mahala hapa ili tumalizie. Ndarĩkia niĩ ndĩcokere oro kũrĩa gwitũ. Nikimalizia mimi nikurejea kule kwetu. Nawe ngũtige na Ngai nĩgetha agũteithagie. Nawe nikuache na Bwana azidi kukusaidia. Angĩkorwo hau ũguo na nĩ ũrenda tũhoe nawe tiriha. Inawezekana huko mahala pale na unataka tuombe pamoja nawe. Nĩndĩraũkaribisha hau ũguo nĩgetha tũhoe. Nakukaribisha mahala hapa ili tuombe. Korwo harĩ ũndũ ona ũromwe ũragũthĩnia. Kama kuna jambo ambalo linakusumbua mũtharaba-inĩ wa Jesu, katika msalaba wa Yesu, hau nĩho maũndũ mothe mohoragĩrwo. Hapo ndio mambo yote ambayo mtu anafunguliwa mahala pale. Na kile gĩothe kĩrĩ mũtũrĩre-inĩ waku. Na kile chote ambacho kiko katika maisha yako. Na Ngai wakĩhandire. Na si Mungu alipanda. No nginya kĩmunywo. Lazima king'olewe jioni ya leo. Gĩtingĩtũra kumania na ũmũthĩ. Hakiwezi kuishi kutoka leo. No nginya kĩmunywo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Lazima king'olewe katika jina la Yesu. Rekeni tũhoe. Wacheni tuombe. Ngai witũ nĩ twacokeria rĩtwa rĩaku ngatho. Baba Mungu tunakurudishia nĩ wega nĩ tondũ watha na ũtugi wa rĩtwa rĩaku. Asante kwa sababu ya neema yako. Wewe nĩwe Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Wewe ndiye Mungu na hakuna Mungu kama wewe. Wewe nĩwe Ngai ũrĩa wa ma icingĩ ciothe nĩ wĩra wa moko ma andũ. Wewe ndiye Mungu wa kweli. Magũrũ maitũ nĩ marangĩte itũũra rĩrĩ rĩa gwaka irũrũ. Miguu yetu iko mahala pa. Na rĩu nĩ tũratangatha atĩ kĩrĩa gĩothe gĩtahandirwo nĩ Ngai itũũra rĩrĩ. Tunatangaza kile ambacho kiko pando ni Baba. No nginya kĩmunywo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ya kwamba lazima king'olewe katika jina la Yesu. Mũndũ ũrĩa wothe angĩkorwo ohetwo nĩ mĩnyororo ya mathĩna. Yule ambaye amefungwa katika mashida. Mĩnyororo ya ũlevi na ya gũtũmĩra madawa. Minyororo ya ulevi na madawa. Mĩnyororo ya ũmaraya. Minyororo ya umalaya. Mĩciĩ kwaga kũrũgama. Boma kutokusimama. Tũratangatha atĩ rĩu no nginya ĩmunywo. Tunatangaza lazima zing'olewe. Ĩmunyĩtwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Zing'olewe katika jina la Yesu. Tondũ ũhoro ũyũ harĩ andũ arĩa maranyarire kana marathiĩ gũthira. Kwa sababu hii ni habari. Ũhoro wa mũtharaba no woneke ũrĩ ũrimũ. Njia ya msalaba inaonekana. No harĩ ithuĩ tũrahonokio nĩ Ngai. Bali sisi tumeokolewa ni Yesu. Ũcio nĩguo hinya wa Ngai. Hii ndio nguvu ya Bwana. Rĩu kiugo gĩaku nĩ twakĩaria itũũra rĩrĩ. Neno lako tumelitangaza mahali hapa. Rĩu Jehova twatiga andũ aku nĩgetha wewe ũmaikaragie. Watu hawa tumeacha katika mikononi mwako. Honokia andũ aku kũrĩ mathĩna marĩa magĩkorwo maramahinyĩrĩria. Okoa watu wako katika mashida ambayo inawafinyilia. Nacio mahonoka Ngai ũromatũũria. Ambao wameokoka jioni ya leo. Reke matũũre moigaga atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũhonokanagia. Wacha wakazidi kusema ya kwamba Mungu anaokoa. Nĩ kũrĩ Ngai ũhonanagia. Ya kwamba kuna Mungu ambaye anaponya. Nĩ kũrĩ Ngai ũringaga ciama. Ya kwamba kuna Mungu ambaye anatenda miujiza. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Katika jina la Yesu. Rĩu itũũra rĩrĩ twarĩhotha moko-inĩ ma Jehova. Katika mji huu Baba tunaweka mkononi mwako. Jehova nĩwe ũrathamaka. Mungu kazidi kutawala na kutamaka mahali hapa. Kona ciothe cia itũũra rĩrĩ. Mapepo yote katika mji. Thakame ya Jesu. Tunanena damu ya Yesu. Ithamake na gũthamaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ikatawala katika jina la Yesu. Na nĩ rĩtwa-inĩ rĩaku Ngai witũ. Na ni katika jina la Baba na Roho Mũtheru na Jesu mwathani witũ. Na Roho Mtakatifu na Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Ngai aromurathima. Bwana wabariki. Jesu romuigana. Upendo wa Yesu ukawashinda. Tuishi kwa Bwana. Haleluya. Mwathani agocwo. Amen. Reke tũhũrĩre Ngai rũhĩ. Amen. Nĩ ihinda rĩega twakorwo narĩo na mũhunjia. No mũthĩ tũtirathiĩ kũndũ.
oko hena mundu ina ihenya, oko hena mundu wi mucie uge. Oko hena mundu ngiruga mucie arugage, mwe ni ugucererwo, hena kaundu hinahi. No igwo muthi no nginya wiki atia, gwiki kiondu. Ugwo no wira mundu ucio wi mucie, hena kaundu hinahi kaumirire. Hena undu urenda kagwikika guku, na kwoguo no meharagiria. Ndenda ihinda riri nigetha twite pastor witu nigetha atwire kaundu. Twenda kumuririkania ati twi guku mucie wa Ruiru, na kanitha witu wi haha waruga kihunguro giki. Haria ni hari kiganda githia kagoto. Warora guku mwena uyu ungi wa Rurie, hena kanitha wi na mabati ma blue. Ni blue kane magwetagwo blue, ni mabati ma blue. Kuu nikuo tuthoma na kuu nikuo mucie gwitu, na koguo na tukimuhunjeria na tukimwira ungienda ona twauma haha ati no utukore haria ona tungithie thaa ici, no utukore ona rucio ungiuka mahindi ma rucini, tondu twi guku umuthi rucio na ngina Sunday. No ungiona ati ndugetereria rucio hwaini, we tukore haria tuko twi hau, na noko oko hena kaundu wina ko tukuhoere na maundu mothe maria wina mo na mirigo iria ukuite, no uri horagwo ni Ngai tondu arathamaka guku na ngina kuria kungi. Mwathani Ngai agocwo. Twitagwo kanitha wa African Holy Ghost Christian Church, na ni twendete andu na ni tumwendete, na nikio twi thiini wa itura riri turamukaribisha umuthi rucio na ngina kiumia tuigue kiugo kia Ngai. No ugithie na kuu ira murata waku ati guku kwina undu mwega urokika, na kwoguo rucio muke nake ndugoka wika. Kwoguo ndenda kumukaribisha our pastor na nigetha acknowledge andu iganona na muikare uguo kwina kaundu tumuhaririirie na nigetha tugie na ihinda ria kurikiriria. Karibu our pastor. Praise the name of Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Are you blessed? Nimurathimĩtwo. Hallelujah. Hallelujah. Can we wave? Rekai tukaithania uguo. Asanteni sana. Thank you. Ndirethi tuwajulishe vile Bwana anawapenda, tumwira uria Ngai amwendete, na ndio maana ametutuma kikao hiki, na nikio atutumite guku ili tuje hapa tuwaletee injili njema, na nigetha tumurehere uhoro ucio mwega, hii ambayo tunaambiwa ni upumbavu kwa wale wanapotea, uri guo turerwo ati ni urimu kuri aria marora, lakini tumejulishwa kwamba ni nguvu kwa wao ambao wanaokolewa, no ni hinya kuri aria mahonokagio, na ndio ilituokoa, na ucio niguo atuhonokirie, na hii ndio injili ile njema. Niguo uhoro uria mwega, Ukijuana na Yesu, uhoro wa kumenyana na Jesu, hiyo ndio hekima ile kubwa, ucio niguo ugi uria munene. Kwa hivyo tunawapenda, noguo ni tumwendete watu wa Ruiru hapa kwa Kairo, tunawapenda sana, andu a guku gwa Kairo ni tumwendete muno, ndio maana tumekuja hapa kwenu, na nikio tukite guku kwanyu. Kwa hivyo kabla niite mchungaji Hosea, mbere ya twitite Pastor Hosea, na mchungaji Yusuf, kwina mutungatiri ungi twina nake Pastor Yusuf ambaye pia atakuja hapa, tunashiriki tuna hudumu na yeye, uria tutungataga hamwe nake, ili pia yeye awasalimu dakika moja, nigetha no endake mwe nake atugeithie, alafu mchungaji Hosea atakuja awasalimu, na nigetha tugie na Pastor Hosea uki atugeithie, na yeye ndiye atatuombea. we niwe ugutuhoera ihoya ria mwisho. Karibu sana brother Yusuf. Welcome. Yes, namsalimu nyote kwa jina la Yesu. Hamjambo? Tuinuliane mkono hivi. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Amen. Kama vile mchungaji wangu amesema, jina langu ni hilo. Toguo twerwo mrito makwa no uguo kwagwetwo, na niko na furaha kuu na ndina gikeno kinene, kwanza kwa sababu ya kujuana na huyu Yesu, ni tondu wa kumenyana na Jesu, huyu Yesu ambaye tunamhubiri hapa leo jioni. Jesu ucio turahunjia horo wake ri hwaini wa umuthi. Niko na furaha kwa sababu nilijuana na yeye, ni tondu ndina gikeno tondu twamenyanire nake miaka mingi hitukite, na huo urafiki umedumu mpaka sasa, na urata ucio no uturite ngina muthenya wa umuthi, na kwa hivyo niko na furaha ndani yangu, na koguo ndina gikeno thiini wakwa kwa sababu ya ukuu wa huyo Mungu wangu ndani yangu, ni tondu wa unene wa ucio munene thiini wakwa. Mungu awabariki sana. Ngai amurathime muno, na tutaendelea kumtumikia mahali hapa mpaka siku ya Jumapili, na nituguthi na mbere na kumutungatira ngina muthenya wa kiumia. Asante sana. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise God. Kama vile mmesikia, jina langu ni Hosea
Toguo mwerwo njitagwo Pastor Hosea. Nimeokoka. Niĩ nĩ ihonokete. Kristo ni Bwana. Na Jesu nĩ mwathani. Ndĩramũkanĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Na mfurahia jioni ya leo. Nĩ ũndũ wa ũguo atũrehete gĩikaro gĩkĩ. Kwa venye ameweza kutusanyisha jioni ya leo. Tũka tũmwĩre ũguo mwerwo. Tuweze kumnenea venye mmesikia. Atĩ Jesu no atwendete. That the Lord loves us. O ũrĩa wothe ũhana. The way you are. Jesu no akwendete. Jesus loves you. Rĩrĩa niĩ ndorĩte ndĩ kĩmwana. The time that I was lost when I was young. Ndĩ o kĩmwana gũkũ kanitha-inĩ ũguo itemenyaga nĩ atĩa. I was young, I didn't know what to do. Jesu akĩnjiguĩra tha. The Lord had mercy on me. Na akĩmenyithia ũhoro wake. And he made me know him. Noguo nani ingĩenda kũmũtigĩra andũ a gũkũ Rũirũ. That's what I would like to bring to you. Atĩ oro ũguo hana. Just the way you are. Jesu akwendete oro ũguo. The Lord loves you that way. Kana nĩ ũnyuĩte kakũrema. Even if you are drunkard. Kana ũrĩte kĩrĩa gwĩka kũrema. Whatever that you have taken. Jesu no akwendete. The Lord still loves you. O ta ũguo mwerwo nĩ mũtongoria atĩ ona hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Just the way you have been told even this evening. Ona ũngĩtukatukĩrĩrwo. Even if you will be rate a little bit. No uinũke ũgarũrũkĩte rĩ. You can go home changed. No ũgĩe na mũtũrĩre mwega thutha ũyũ. You have a better life after. Gũkĩra ũngĩinũka tena mathĩna.